tohe korto thini wa nyumba yaku nwarite metha niketha turi mugate wa muoyo ndahoya o mundu enyitire gicunje giake kuringana na ibataro riake roho mutheru wa Ngai itikira kuhuthira yukia rurimi rwakwa utweke ta karamu gacuma yandika ngoro-ini cia andu aku niketha andu aku merathime itikira Ngai kuhonania kuhonokania na gukurana na tondu we wi Ngai wigocirie maundu-ini me mothe utugirwo ukorwo wi waku thiini wa Kristo Jesu niguo twahoya na twitikie no muikare thi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Daniel Kenyo wa Kabuci. Rita rĩakwa rĩa mbere gũka kũhunjia kanitha-inĩ ũyũ nĩ tũrĩ history na kanitha ũyũ gwĩciria rĩrĩ rita rĩa kerĩ. Kanitha ũyũ mwarĩkia kuma St. Luke mwatũmwo nĩketha mũke mwena ũyũ twathomaga hamwe harĩa Kameno Primary School mugithoma mieri 6 mugithama giuka na mugitutiga haria thukuru ukingangana na thukuru no thukuru twikarite miaka 30 arambe cikago iwanje ikaraga kugurika ya ndatumirwo kuma wa bishop witu ndari ya gwika arambe igikorwo arambe citirekeka na I don't believe in failure. Tugikarambe ya mbere tukiona ngiri 120 tugika ya keri tukiona 140 twokire hau iwanje kiuma ngiri 80 120 iwanje kiruga kuma 120 wane 380 yekinya milioni na kindu tugira mutumia wakwa hau twakinya ri no nginya tugure kiwanja gya kanitha na no nginya twake. I bought some money $1 million and above gira shirika no nginya tugure kiwanja na no nginya twake kanitha magiciria ni theru mutumia umwe akiuga pasa ni agurukaga tutingihota tugura kiwanja turi andu anini uguo ndagikendo na iwanje kinyete million, but by the grace of God tukihoya mbeca aria twahoire tukigura kiwanja na tugiakira Ngai nduragura hito nduramenya uguo na maanisha ni mbeca icio twabangitira mutumia wakwa nigetha twake nyumba itu tutiare na nyumba githingithia ni muira tondu murata wakwa thutha wa kuruta mbeca icio kanitha-ini milioni na kindu na ngiunganiria mbeca iria twari nacio tugiaka nyumba ya Ngai. In return Ngai aranjakire nyumba ya ngoroba ya 7.5 million because our God is faithful. Kara mundu ucio mwina kumwire Ngai ti muri anguru mwire rege Ngai ti muri anguru na tengano cia marigo ndiraheana ri it is a real testimony. Onongi uria kuria kana ni megukwira I don't believe in failure tondu Ngai uria tutungataga ni Ngai waku tunaelewana na tondu ndikwenda kuthie direction iyo ni ngwenda umenya ati ndi muhikani ndina mutumia ta Priska tuikarite nake miaka 26 Ngai agaturathima na ciana 3 erime university mwire twito ni candidate mwaka uyu na nina nyumba yakwa erobe yaku nyumba lie la nyumba yakwa netogo tugatera ndu Ngai confidently ate lie la nyumba yakwa netogo tugatera Ngai iyo ndio thimu ya kama niyo tugatera ara mundu ucio mwina kumwira ko ni nyumba ni ngagea nyumba nige tugatera tiga wikara serious muno ta mundu wi mathiko haha tutire mathiko tuthire wa kama service bwana sio sana na andu bethi wa kama service mangikombe na smile tiga kotekera othi ucio wa gutuka ucio wa kuria basa kaya tutikwenda tukwenda face of the kama tara mundu ucio mwina ko mwire face of the kama it is a face of smiling hele the face ina kutheka kahini ona mikaro ngale tinginya mundu ucio mwina ke haru akoro ugethekania ahingika hapana ngwekea hata mena all smile tunaelewana sababu ni service ya kama ndaeto maandiko mathatu maandiko meri yani kuria mbere ndirahetwo ni Genesis 12
na ndiracoka ndiraheo that John 1:13 maandiko maya ndamathoma the topic iria ingenda guthomithia thĩinĩ wa topic ino. What I did ndirekire sermon nikio tuongerera Galatians 6:8 to 9 na rĩu topic yakwa kana kiongo giakwa gia kĩhunjio mũthenya wa ũmũthĩ ni ndukanoge. Tara mũndũ ũcio mwĩna ake ndukanoge. Wĩra rĩngĩ ndukanoge tondũ andũ nĩ manogaga kanitha-inĩ andũ nĩ manogaga na magatĩra gũka kanitha nĩ kũnoga andũ nĩ manogaga. So what I want to do guhĩtũkĩra scripture icio tũrahetwo igĩrĩ yo ya John ya John na ĩno ĩngĩ ya Genesis arĩa mauma service ya gĩthũngũ mũhunjia nĩ aheana elaboration njega ya gĩtũmi kĩa Abraham aheo promise nĩ Ngai tondũ actually ndatuĩkĩte Abraham ndacenjetio rĩtwa rĩake no Ngai akĩmwĩrĩra atĩ nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ na hena maũndũ merĩ ndĩrahotire gũcapture thĩinĩ wa maandĩko macio. Ngai arĩkia gwĩta Abraham mena mũtumia wake Sara na mũrũ wa nyina Loti mero nĩ Ngai mume bũrũri ũrĩa marĩ mathiĩ bũrũri ũrĩa Mwathani amereire mathiĩ. Kwĩna maũndũ merĩ Abraham ekire hĩndĩ ciothe. Abraham tondũ arĩ mũndũ wa kĩĩranĩro na mũndũ wa Ngai na nĩ arũmagĩrĩra instruction kuma kwĩ Ngai na tondũ Ibrahim ndarĩ mũndũ wa kũhoya Ngai cia mĩhianano akinya kũrĩa athire nĩ akire altar kĩgongona. Tena mũndũ ũcio mwĩna ake kĩgongona Ngai akĩakĩra Ngai wake kĩgongona. Gĩtũmi kĩa Abraham akĩre Ngai wake kĩgongona nĩ arĩ erĩirwo nĩ Ngai nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ na ero nĩ egũtuĩka ithe wa rũrĩrĩ na Abraham ena mũtumia wake Sara. Nĩ ũkũmenya rũgano rũu nĩ rũrĩhu na nĩ ũndũ wa mahinda ngwenda gwĩka na family summary form. Sara ndagĩaga mwana process-inĩ ĩyo ya maũndũ macio nĩ ũramenya hau Abraham akĩoyaga shortcut mena Sara akĩoya Haga agĩciara mwana etagwo Ishmael. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ kwenda kwa mwĩrĩ nĩ kũũru mũno tondũ hĩndĩ ciothe kwenda kwa mwĩrĩ gũciaraga maũndũ mena marakara ma Ngai no kwenda kwa roho wa Mwathani gũciaraga maũndũ mena umithio wa gũkenia roho wa Mwathani. Abraham oya gacĩra gaka ga Haga maciarire mwana etagwo Ishmael na nĩ bũrũri mũnene tondũ Ishmael nĩwe rũrĩrĩ rũrũ rumaga andũ aya matetigagĩra gũkua tondũ nĩ mũndũ aciarirwo kwenda kwa mwĩrĩ. Osama bin Laden nĩ wa mwena ũcio wa Ismail mũndũ arekĩra mabomu agoka kanitha-inĩ ta gũkũ agetuthũra akue hamwe thĩinĩ tondũ nĩ mũndũ aciarirwo na kwenda kwa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ara mũndũ ũcio mwĩna kũmwĩrĩ ndũkende maũndũ ma gũkenia mwĩrĩ waku tondũ kĩmwĩrĩ gĩkĩ nĩ ũkagetha ũmũthĩ. Ndũmwĩre guo na gĩkĩtungu ta gĩkĩ gĩakwa nĩ ũkagetha ũmũthĩ gĩthikĩrie. Bwana asifiwe sana. Gĩthikĩrie atwĩraga atĩrĩrĩ Ngai ekire maũndũ merĩ agĩkuomba wĩ mũrĩihu no choice, wĩ mũkuhĩ no choice, no kwarama nĩ kĩo gĩaku. Ona kwa Ngai no kĩo gĩaku. So Ishmael nĩ ũndũ wa kwenda kwa gũciara wa kwenda kwa mwĩrĩ kwa Abraham na Sara, Haga aciara Ishmael. Hapa mchafuko mbara na maũndũ maingĩ makĩingĩra nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa atũraga athĩnagia Israel nĩ Ishmael na gũtirĩ hĩndĩ makagĩa thayũ. Nĩkĩ? Abraham nĩohire na shortcut. Always njĩraga andũ atĩrĩrĩ, shortcut, it can be a long cut. You better follow the highway tondũ shortcut ndio shortcut unachukua mpango wa kando, shortcut unaweka na kimzee cha wenyewe, shortcut unaweka biashara, shortcut unataka kufukuza mama ya wenyewe kwa nyumba yako uchukue shortcut unaiba utajirike. Na niliwaambia watu jana mahali tulikuwa mundu wothe weyonagĩra utonga na njĩra ĩtagĩrĩire, utongo ũcio wake
ni ukamwehera na thutha wake mundu ucio arionekaga atari okirimu thiini wa Jeremiah 17 verse 11 na nderera ndeto cia kuiya. It can be very seductive na very good na no utonge tuone wina riri for a while, but you suffer the consequences. You will suffer the consequences. Na angalia ambao wanafanya mambo ya corruption kwa sababu ya kutaka kwa mwili, na kwa sababu mwili unakusukumia kufanya mambo, kwa sababu mwili huu unataka mwili huu uende raha maundu mothe ma mwili matirikagia wega. Ndara mundu sumu mwili na kimwili giki gitira o akija kwa Ngai, ndumwire kimwili giki gitira o akija kwa Ngai, na kimwili giki kimuci. Bwana asifiwe sana. Gitigakira ida we mwero we mutungu we murayu we mukwe, kimwili giki gitikaje kwa Ngai. Na nikio hindi ciothe kimwili giki kienda maundu ma gukuthi kunywa gacothi gasi outing imaundu maundu kutukani kukoro mchanganyiko maalum. Mkristo anaeleweki si popo si mnyama na nikibugu yule alia ati be confidently to say nie na nyumba yako tugo tungatira Ngai. Na ndio ngi atiriri kwenda maundu ya Yesu Kristo anguka no ayemo. Are you have that confidence to say that Jesus Christ is my personal Savior, and for real if he comes today nie don't die udhamaki wa Mungu. So Abraham ade shortcut, Ismail ade shiara tusoka na mweno yungi. Abraham aleke kumagini wa bururi uri ari ade bururi wa eri uri Ngai ni aruhambirite gongona yakohoya gira Ngai wake nikenda hindi ciothe akaririkanaga ciĩranĩro iria erĩirwo nĩ Ngai ati Ngai ũyũ wake gongona gĩkĩ nĩ anjĩrĩire nĩ akanua rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Having faith na maũndũ marĩa ũtarona. Tarĩ twĩragĩra andũ matuire, gũtirĩ mũndũ agathiĩ matuire. We don't know. Na actually isamĩire tugaga ng'ania witũ nĩ arainũkire, nĩ arakuire, nĩ arainũkire. No gũtirĩ mũndũ arainũka kũu agacoka agatwĩra agacoka gũkũ thĩ agatwĩra ũrĩa kũhana. We just take it by faith kuga nĩ arainũkire na kũu arathire o nĩ tũgakate. Last year my dad and my mom, my dad was 102, my mom was 97. Baba na maitũ nĩmendanĩte mũno. Rĩrĩa maitũ aiguire baba nĩ arwara nĩ akoma thibitarĩ, tondũ baba ndarĩ arwara mũtũrĩre wake wothe, ndarĩ arwara na ararwara once twamũtwara thibitarĩ. Maitũ aigua mũthee nĩ akoma thibitarĩ, maitũ agĩkira na ndarĩrie rĩngĩ. Twamũtwara thibitarĩ mũndũ atararia ekũheo gĩtanda marabuti mũrĩmu matarani. Mũthenya ũrĩa baba aguũrũkire, mami tũcũcũ tũkĩambata ngombe igũrũ kũrĩa akomete thibitarĩ tugĩte guka nĩ akua. Ndanĩrire wiki onake makĩthiĩ marĩ erĩ. Actually twamathikire the same kaburi wote wawili, na my dad na my mom marĩ Anglikana arĩa Karĩga, tondũ irigu ya mbere, mbembe ya mbere, mboco. Mami ndwarĩ wĩigĩre gwake mũgũnda atarehete kĩondo kĩa mboco kanitha-inĩ kana irigu, no rĩiguire mũtĩ igũrũ mũkoni-inĩ igũrũ rĩkarĩo nĩ nyoni nginya mũthenya ũrĩa kanitha arĩtwara. She was that serious, very committed maũndũ-inĩ ma Ngai. Na rĩu kwenda kuga atĩrĩrĩ, maitũ na baba marĩkia kũhurũka nĩ matigire vacuum yarĩ nene mũno. No maitũ nĩendete ũhoro wa Ngai na njĩra nene, nĩendete ũhoro wa Ngai na njĩra nene mũno. Na baba agĩũka kũhurũka, before ahurũke nĩ andaragĩria nĩ arathiĩ kũndũ nĩ ritaritaga, tondũ hĩndĩ ĩmwe athire bedroom akiuma na gacomari cuo agĩũka nako akĩnjĩra mũthee tarita gaka gĩkanyita kĩja nona kũruga nĩ gakwa ndakũhe ũgitĩre itũra. Ngĩmwĩra we ũkende kũndehera mbara thĩinĩ wa mbere ĩta Karĩmi ũmũhero igũrũ. Akĩnjĩra Kenyua nĩ ndakũhe ũhiũ gitĩra. Mũtumia wakwa akĩamba akĩmaka. Mami akiuga atĩrĩrĩ, Kebusi
Nĩ wega era kĩnyua. Beana history. Kaya tigana basho bagi. Tosoke altar thĩinĩ wa altar. Altar Abraham altar ĩno yarĩ ya kũmũririkania Ngai wake. Kerĩ, he was regularly athiaga kĩgongona kĩu kwerũhia wendo wake na roho yake kwĩ Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ amũheaga motivation. Nĩ kwenda kwaria hinya wa kĩgongona itena thĩinĩ wa topic yakwa hitũkĩire hanini. Altar nĩ ta andũ haha tũrehaga mĩhothi itũ na tũgoka kũhoera. Matukũ-inĩ macio ma tene aka ciao itiakaga ta ici citũ. Mahũthagĩra maita maingĩ tent kana magekĩra andũ ihiga, mũndũ athiaga agatua hau nĩ handũ agũcemania na Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Twĩ hamwe? Haya. Abraham's desire always was motivated by the desire to obey Ngai wake. Tondũ hena kĩĩranĩro eranĩirwo nĩ Ngai. Na actually Abraham aikara kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩgĩkinyanĩra, Abraham akĩheo kĩrĩa erĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ Abraham nĩetĩkĩrie Ngai, ithuĩ twĩ rũciaro rwa Ibrahim by faith. Nginya Muslim they believe in Abraham. That's why they go mathiaga meka kũhũra mahiga. They believe in that. Metĩkĩtie Abraham nĩ ithe wao wa wĩtĩki. Kĩrĩa matetĩkĩtie nĩ maũndũ ma Jesũ gũtuĩka Ngai na mũhonokia wa mĩtũrĩre yao. Na gũtirĩ njĩra ĩgĩgatũkinya kwĩ Ngai tiga njĩra ya Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Number 3, isomo rĩa kerĩ nĩ John 13. Aya hena characters igĩrĩ ndĩraiyũkirie haha. Hena Gayo arĩ mũndũ kana Gayo arĩ character ya Christian mũkinyanĩru. Arĩ mũndũ wa ũma tondũ nĩetaga andũ magũthomithania kiugo na gũthomithania kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No hena character funny kana character ya mũndũ ũtarĩ mwega aretwo Diotrephes. Mũndũ Diotrephes nĩ mũhano mũũru thĩinĩ wa kanitha na andũ aya maroka nginya ũmũthĩ ũyũ. Andũ makwenda mbara, andũ makwenda ngucanio, andũ me wĩiru, andũ me mwĩtĩo na andũ magũthũkanĩria marĩtwa. Ndoka thĩka rĩ tondũ rumĩte rungu wa bishop. Hihi arĩ ndungatĩte kanitha rĩ jana experience. Rĩu ndoka gũkũ thĩka kanitha ũyũ waremete atungatĩria atano. Niĩ ndarĩ wa gatandatũ. Ngĩrwo nĩ bishop thiĩ wĩke experiment. Wahota ũke ũnjĩre. Waremwo ũnjĩre ngũcokia riboti. Ngĩgĩũka wĩke experiment. Ndeka experiment for about 6 months. Ngĩhunjia hĩndĩ ĩmwe. Igua mũtumia arũgama akiuga wogo. Ndĩmũrũmĩtire. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Nguga haleluya kana nguga ebedi kana nguga shidwe. That she was very passionate. Wogo! Jordan was that guy Jordan. Ah, good likubera. Don't have to live back or be the land to be at somebody what it is. This is a very funny character. Ungiota kushauti hata kutungate. Hata ile wa pulpit. Opere wogo akikuja. Really that confusion. Geri wa three. Immediately kigo madhabu boka na ihete kimera rugamaya. Twabire tukiambia haleluya. Eni kana jahili kebudi ke tono sabe sio kinyanya. Mutubio yaliete akajitana na utani mama hen. Makamwe scripture. Atedra hujia scripture. Me I am a trained reverend. Trained theologically. Akaya scripture misquoted in the Bible. They will all kanitha and compare the notes yore. That is yako. Todo out of context. Na nimenyaga menyete ati niboka kwaria ABCD. Akiwa uongo ngira andũ atĩrĩ mũtakamake ũyũ twarĩkia service nĩngũthiĩ kũmwarĩria ukihorera this character is iko nginya gũkũthĩka ona gũkũ nĩ kũrĩ character ya mũthemba ũyũ mũkiuga nĩ tũkwaka kanitha
soldiers Marioko. Marera na mia. Nero ti kwa mwana bakora alikoraka we. Onambwe ingerogera hau. Nesiagiri arodhigo. Mekuo tindi maambiria. Walikweko hata wakati wa Yesu. Bwana Yesu sana. Na kala teno sometimes ni discourage kabira wa mwana. Turegurikana arabea beredeka. Ngero atiriri ni masira kanitha-ini kwanaga kundi opposers ndakoreta matenda ga change. Makiuga mari rutaga ciringi 20 thame. Baruta 20 bob. Ngakiriti wa gatondo hendio ndikara kirinyaga. Ngiukaga service thika. Actually mage succeed for a while to maruta muhothi wa magana 60. Na kuthikirinya na gucoka ni magana mana. Tondara 200. Leo hende mwenge aga mbeca cia guka kuhunjia. Mutumia wakwa akinyita mbembe irebe rimwe akendia. Ngira ngai korwo ni o wandu mire thika ngahunjie. Gutikane ndio mbembe ringi gwakwa iye ngahunjie thika. Na kuma hende yo tu ofo nginya umuthi uyu gutire kwendio mbembe ringi na njukora nginuka o ria ndirenda tondu ngai gatutungataga ni wama. Bwana kasa Theophilus aramugite marute 2020 kanithegwe handu egwe tondu twareka Meru Primary School ni gwaka twakire na ni gukora turabura thini wa Yesu Kristo. Amen. Theophilus mekuo madiscourage ya mutungatani handu hako mwikira hinya meto ngwataniro makahingiriria andu aria ange bategoka ngwataniro wathonde kwara mea kanitha makahura ndorora ke mutungatani uko murata wakwa like now that's what house ndirakire ndineta committee na ndineta arambi turekane ndera mutumia wakwa turabanga mathabu mitu ngai arengirira turarikia nyumba itu no one kanitha eno na hena andu mena manyumba mao ma makoroba na hena andu mena mbeca ciario cia tu eno nyumba kuma mwokire ahari na ndemo tumere muruni misi ya tumwa na mutu ndetuma oke huje ile jara ngora mwathari arenda jari tole muturiro wake. Bwana sasa taramu mundu mwina kemo ni kwageria kwa mwe maka ndino baba tinga naishi esikei tigana kada wakero esikei taramu mundu mwina kana leo mwina leo ngora yako taka ya mabati mwina leo na no kromo no mama bada hanyodo wa the forest. The discouragers of the vision, and there are many. They put kana ni muda bangire crusade. Muthuri umwe tondo ari the forest. Agithiruka muci utuko home to home. Besete karto cia crusade. Na ni gamete mabinga ngethie ikwete ngioha overdraft. Mageciria crusade ni kwa. The yote pesa crusade ya le etale ona kana ringi. Ona ngithikiria ne bokete. Na gukihonoka wandu 182 tondo the forest tia kohota kanitha wa mwathani ni wako to motivate turute wira wa mwathani. Bwana sasa leave the discouragers away. Tondo discouragers ningi toto maundu na makanitha ona kwa kumushi ona biadara ini ona iheo ini ciaku. The forest they are very many na haya they are slanders jealous the people na mwenye na kanwira ungeona mundu wothe ena wiri wa kwana kweheria handu akireto hadhiri atweka mono. It is true. Character ya morogi ne wiru. Tondo aga na ke wiru kimundu kimunyita gakaini na kwini dogo. Takwa jizo le litima next mundu so no wakurage. Kwe marakara beta epodumio. Ate marakara masio mundu so rekeda ahorere no areketerie kombe kana giciko kana ngirani ikwe lekana marakara masio mekete mehe na ni kuri mundu cia wiru angekuona taru tondu ndakire nyumba handu very strategic gatura gitu ndatura koru muno tondu kari andu mabitira na wiru muno ni ithu twaciario thini wa family. My dad na my mom ni family tware very poor tondu ni thomete na uniform ile ndathomaga nayo no yari best Sunday yakwa na ndio mwirete hindi imwe ndathire ngithaka na muthenya wa Sunday ugituka na no nginya kihuro niketha Sunday as Monday gakithira yo thukuru na baba rutara wira thukuru kitani ari sabone staff riu hale baba
twako magari baito ya mwemwe ya na badia no kwa na kanemu ka kitchen ga keto chumni tukaruga na hau nanga riu ngetha kimuti ngekira ni hau riko ilivyo mshapa da horo tukugira ithio twakomana my brother hau hakuwe na kitchen na tukiakoma na mattress gutera mattress ne matandiko ni ngwiri yangu rigacokaniririo na kamurigiti kathiru murara mugitunye na gwaki riu ndimenyaga ndiko ni mbia ciokire utuku kari muti wake ndukire uniform yakwa ri satiri ikigwa mwaki tiagwa mwaki mwaki wari kind enough ndwacinire sati no burare yakwa igiciro kugukumura that was our life. Okay, I see the managers, they are very fast, they are faster figures. What's a bonnet? My overall, Nagapit. Mamma Kitty take overall camera there. You I get it in a magadi, now the one. Agetuma agathondeka kinyaga ngikira hamwe na sati gidiru riu twi thukuru twi pare riri imundu ni iroraja kina baro dade obeiye da baro hiyo nginya baba kenita bosara ndeke na hota kugura durariki gira mbere githomo nundu ucio ndwagiririe that problem it had defined the kinywa ukuro ni wewe umothe ndirekira thutire ndirenda ngekira kirato kire ndirenda tondu I have a destiny pia bwana makofi kama hata wako baba na maito tondu ni andu makoretwo mena thina mwingi muno ni manyite mugunda makendi kuwe itona tureta endia mame muna so na ngiukani endia mame ho rienda pezire mugunda wako makiuga oho ona turesire gende wekire ari ona akawa kanendia ge ohoro gera mamitigana gita maiga gita makiuga gotire mundu anga ge magicere nyumba ya kawaida ndi bage giriga na ya direta mwaki acio riu mewe iruo cumuru akihituka getine yakwa ndenda yakora munora nyumba arwa no yathie and also the next if you don't rejoice for the success of others, God cannot bless you. Na nikukatashe kama wewe ni mtu wa aina hiyo, hata ukiona mtu ambaye akona nywele nzuri na nguo nzuri kanisani, ndungeiwaga tho moto nduragire kumwikira mathabu sikati yo na njwire wa utete mbeca icio kutorwira mathabu maria ukorwo mwikire tondu we mundu wa ndekwenda kuthi mwendo ucio muno tondu umothe ni muthenya wa thuri reke njoka kwa Dear Forest ari mundu wa pride, mundu wa jealousy, slander na mundu wa kuhana division batarati ni kamenda jura ya trade tura na yake uthamaki ni wangai BCA ACK Pefa Chris tungetiga mbara tumenye tho itu ni ngoma tungetwara bigi muno matu bwana sasa ide ndi waka ndaini ndio kuhunjia bwana bwana sasa kakwe matu ni Pefa kwa matu ni ACK ngai ni uyu ni hari ori ukurie hagere tuthi matu-ini kuria Jesu hija tonoringo wewe ungetaka kutoka mwanglikana no yete ke Yesu Kristo ni mwathani wangu waya hari ori wingirani tonorindiga mutungati ya ndo maenda hata Dear Forest mungu eka ni arasa de mutungati na darama no urandegera urari ukawekata nduthi kuria ukuiganira tukwa ndo waka Dadurana Orenda Dito wekona Da ane wekera gidira Dear Forest oyo bodo gida kira ake ajara ya tereri ni mundu he was evil and I have seen people who are evil. I am in leadership, I am a director then our company ta priest had to hold the hembe sa hembaramu Jitekanete to say integrity and character and righteousness. Nidiri gene ndia. Toro nderi oliva. Sigi ene nyitana na goko moto. Ya kukajita na goko. Kore.
na kinyua ni uguthie kuraya. I'm telling you, righteousness paid. Na rĩrĩa twakinyire nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano na tondũ mbeca nĩ ciũkaga ndĩmeraga thĩinĩ wa mathabu macio mũtikanjĩkĩre na thĩinĩ wa minute mwĩkĩre Reverend Kibuchi ni uiga no. Ngero pesa si ya mama yako, lazima tutakula. Nawaambia kweli, mimi nitatoshwa maana yangu ambayo napatiwa ya haki, na haki itanipeleka mbali. Sema amen. Tunaelewana? Jehoras ayando. Ni ando hivyo. Ando hivyo. Joka halili mushi. Giakani mbaya kwali. Muthuri omugire atirire waitura. Toro ni anya na family muno. Akiuga hia ikae uhujia we mbeca atia koro kinyua Kibuchi ni akangoroba na ndira kuga atiriri ni oke ahingure gake nyumba ya ngoroba. Mihothi yanyu ni icunjĩ cia 10 itingĩtwakĩra ngoroba ciakaga nyumba ya Ngai. Bwana sasa gũtirĩ ciringi ona ĩmwe niĩ hetwo nĩ kanitha ngaka nyumba yakwa ona thimiti ona musumari na matire haraya ureni agatuwa kurugia atiriri kwa sababu alikuja nyumbani kwe pesa pastor oile agitwara mucie cia kanitha twaka. Why? Pesa ciene goko pesa cia goko kwa na Ngai uyu murutagira mawira katurathimari ni ithuĩ tugatungata Ngai aturathimari ucio kuheana pesa ndio aheana mutungatiri pesa. Bwana sasa tunaelewana? Na hii kazi ya Mungu lazima itaendelea. Kufanyia Mungu kazi si hasara. Ndĩrarekera point ya mwisho tondu andu ma wĩru nimegũkorwo mekuo na megũkorwo mekuo meigwere wĩru ciana, meigwere wĩru mutumia waku, meigwere wĩru wĩra waku, meigwere wĩru ng'ombe ciaku, ngoko ciaku. My brother second that body weight wĩru mũru baada ya muti akaliruka akaumunyura agacokia ugoko gakora muti ndi umire uketha irima ria mbuko ukaga kana muti ndi umire maitwa kinjira kĩjua mũrwanyo kwe ni mũrwanyo kwe no ndagũkania tukanathie gwake hindi mbako yuko begea sayujwe tondu ucio no wakoroge Jehoras bepo ni wa papi toka ni ile bepo kia ni watu kwa ile pole ni baba de bosi na nakaje na anatokeshia kwa dire jiki ndirapo sina kugura mesh wire nekingi cia singa cia naye ikorogo niketha ndahanda muti mundu uyu ri atige ko Lekeni gara na tisi toro degire na direction lepo to discuss aga ta cia kana mutu dia tokaga tokori atire bundu mugipenda akisi yake mutu wa buri andu Jehoras people of Jesus makuona na karibu ndangara toro kwanza actually kama nimekuja kujua kitu kinasumbua watu ni gari ni ndombora gari muno gari ni ndombora gari bakiria nyumba Jehoras bagi ona gari ona wata weto de washipa Nariga kuri atiri inungo mehoya go ekaheane indori murega kumehoya neke inyue mukege Jehoras tosoke Galatians 6 drame ken summary todo hao ndio topic ya kwa nyuma Wagalatia ruga atiri tutikana we tara mundu sumu ndake umwere tutikana we wana muroga ni service na mwambie gusunga very easy kama mundu akora yes I agree I disagree I disagree todo mundu ni kirate ni anogire na todo ni kwenda gukunogia ri tusoka thina wa Galatians 6:8-9 ero igate my topic
Paul akaandikira kanitha uyu wa Galatia. Kanitha wa Galatia wana character funny. Wana Kristiano arĩa mambagĩrĩria na roho makarĩkia na ndũĩ na mwĩrĩ. Na kanitha ũyũ wa kanitha quite interesting. Ona Paul akĩwandĩkĩra. Rĩu Paul aramatarĩria ciĩko cia mwĩrĩ na maũndũ ma mwĩrĩ, agatarĩria agacoka akamera kĩanda kĩa 9. Na mũthaitha andũ a Mwathani mũtikanoge. Na nĩndoka kwĩra andũ ma ACK atĩrĩrĩ, mũtikanoge nĩ ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Jesu ni aracoka. Kora mũndũ mũna ndukanoge nĩ ũhonokio. Jesu ni aracoka. Ndukanoge nĩ ũhonokio. Jesu ni aracoka. Ndukanoge nĩ mahoya. Ngai nĩ acokagia mahoya. Bwana asifiwe sana. Ndukanoge nĩ mahoya. Ndukanoge nĩ maũndũ ma kanitha. Ndukanoge nĩ gũthoma Bible. Jesu ni aracoka. Ndukanoge nĩ gwĩka na maũndũ ma kanitha. Kahinda karĩa gakinya gakagĩrĩru, tondũ kwĩna kahinda gakinya gakagĩrĩru, Ngai agakũrathima. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathima namba magagwĩta devil worshiper. Na nĩngathiĩ atĩrĩrĩ, ngoma na Ngai, the comparison of the two, ngoma na Ngai nĩwe na hinya wa kũrathima na kũheana indo. Arĩrai wega. No! I like that. Tondũ the neighbor cionere ciao na ng'ombe ngiri nyingĩ irĩ maigũrũ ciao. No kwĩna thĩna wĩkuo kanitha-inĩ. Andũ nĩ manogete matirathoma Bible. Watu wamechoka, hawasomi Biblia, wanataka kusomewa Biblia. Watu wamechoka ni kuomba. Andũ nĩ manogete ni kũhoya, marenda kũhoya. Na nĩkĩo kwenda atumia mahota kuma Thĩka mathiĩ Mũrang'a makahoya. No mũndũ gũkũ nĩndĩraga makiuma Kĩrĩnyaga makathiĩ nginya Naikuru atĩ kwĩna mũnabii makahoyo. Tondũ andũ nĩ manogete nĩ kũhoya. Ndona scripture mathoma nyendete mũno ya Matthew 7:7. Ĩrauga atĩ hoyai, igarigai mũrango, mathaai. Wĩra wako matha nĩ wao. Nĩ waku. Wĩra wako hoya nĩ wao. Wako ligariga mũrango nĩ wao. Nĩ wa mũtungatĩri. No nĩ mũhote mmechoka. Amujiombeni. Ndio kama mwana wetu mwana woyi. Nania? Polisi mohoere. Tondũ nĩ gũkũhoera ona nĩ na mako makohoera. Ũnguithie maku. Na nĩ ndĩkuithie mako. Noge. Jaya kũhoya. Tukovaje ile kwa batulithwe. Why? We are tired. Tumechoka. Ndonire andũ Mariano Nairobi. Nĩ maũndũ ma mathĩna. Mũhunjia agĩũka Uhuru Park. Na ngari iyũrĩte tĩri. Mũthanga. Tĩri wa mũgũnda. Pika ũgima. Ĩyo crusade ndĩkariganĩrwo nĩyo. Agĩũka akiuga tĩri ũcio nĩ ekũũhoera na wĩkĩre mbaaca-inĩ. Na gĩciko kĩmwe gĩa tĩri nĩ ciringi ngiri ĩmwe. Na mũndũ wothe egwĩkĩrwo tĩri thĩinĩ wa mbaaca etĩkie nĩ agĩa kuroti, tondũ mahoya nĩ mekũhoya. Harĩa ũkũthiĩ wĩite tĩri ũcio, buroti ĩyo nĩ ĩgũtuĩka yaku. Na tondũ andũ nĩ anogu-rĩ, marenda shortcut-rĩ, raini ya ngiri-rĩ yahũrirwo kuma Uhuru Park ĩgĩthiĩ nginya Afya House, ĩgĩikũrũkĩra Cathedral, ĩgĩũka ya ngiri. Mũthanga ũcio warĩ tĩri pickup ng'ima. Wothe ũkĩngira. Mũndũ ũcio ndenendia mandathi, ndenendia maĩ, ndenendia mĩgate, ndenendia cukari. Ona mbeca cigana. Arĩa ithe witũ na arĩa ithe witũ magĩkuithio tĩri, ũkĩthiĩ ũgĩite kũrĩa we wĩna wĩtĩkio, ũtuĩke waku. Ũkĩaga kĩrimũ kĩmwe gĩkĩoya tĩri kĩthiĩ gĩite KICC, tondũ nĩ kĩĩrirwo harĩa ũgũita kĩwanja kĩu gĩgũtuĩka gĩaku. Wĩite hau KICC. Ũremba nyinyi mbica icio. Ona njamba ciũkĩte na ngothi ĩkĩganĩtie ũguo na kĩgimba. Nĩ hĩndĩ ũngĩmenya atĩ mahoirwo nĩ kũhenio ũrahenio ũratunywo. Andũ acio matunyirwo tĩri pickup ng'ima
I think I think that man made million. Why? People are desperate and people are tired. Tiredness. Ne tumaga mundu ageka maundu matakinyanire. Mutumia ngika muritu angikara muno anoga ne gwetara muthuri. Athiaga haria akomba kimuthokire akomba na kuga kamba baya. Woda. Yanogire. Nalangojea kuna wao wathiriri. I don't care anymore. Yona na ya tiredness. Ukiwa mundu akura thiri, kemuthuri yake ndekanagia. Na wewe aidha kwa ndio siku kaleta siku. Aya. Na kama muthuri akowa. Yona ngidingire na atu na first service, ndio service yake ndo. Muthuri asabite mutumia wake COVID-19. Mutumia ekora COVID ihurito meita mingi muthaya akoma tondu akiri muriu mutumia wa thimu yake gukihura ole COVID ndu ahura kona thimu-ini yake rumira COVID ugu akimenya aramenya muthaya na mugatithitie ritwa tebe the COVID ungona hakinya kwandika COVID. That person must be very tired. Very tired. Nadoka kuwatirira yondo merira mwathani arahire. Andu akameno mutige kunoga. Bwana sasa. Jesu ni arekane. Ni aracoka. Tiga kunoga ne biathara ya. Tiga quit because if you quit because of tiredness you will fail mutorera waku wothe. Andu batiganagiria maundu matakinyanire ni kunoga gutiri undu nomwe makinyanagiria thini wa muturire uyu kwendaga persistent era mundu ucio mwena persistent ni tamu kana gutirira yani romia kira wena karomia kothio wena kama ndigithingithia romia kothio wena ya MC igugutwara kuraya tondu uyu ni njira yaku ira Ngai yakurathimire amen romia njira yaku tara mundu ucio mwena karomia mucio waku tiga kunoga konoga gacungwa gekureo hau agagwitikia mutumia ungara kiri ogwe kuri kidali kiri marado prana gede ndona amaitu hindi ciothe my sister moka muci tondu atumia makome very open na eitu wao abike muthuri geke okay mami akiraga naria ndurite na kiguci muriu kitare wata kitare miaka yothe giciara ikumi na ciana na kigucia murethi uguo ndiramuthomithia nginya umuthi uyu twina kigucia hati uga atia ni mamenye gutiga muthuri ucio ukomotiga wona gacukwa kage kareku uguruke meita meri makunoga uguo urarogete ngona riu Jeki hata leo. Musie wendaga ugi na uhoe Ngai. Bwana sasa. Wenda ndui ugi na uhoe Ngai. Mundu marara pasta kona pasta mutumia ura naki ni muraika. Na pasta to la ayo ni muraika ni wanyu. Ni muraika ni wanyu. Eno be, noko ni kuma ho. It happens. We are not angels. Kwa maida tuna priska. Tolo priska ni mure ni mutumia mune. Demora ndo akangora meja kaja. So what? Ora ndo tumia tigane kai. No ikiko. Tugakira na ngano ikobi baga mere bagato akaruge iyo akiriza mekanje na tolo tukasiere. Ai basta mutungatiri mundu angehunjia tawe na kanitha Ngai urege irio nguga icinde ngerea tonake ni mutumia mugi athoma atmosphere jigwa nyemwe kiro kitchen okiro turebo twino agacoka kege irio agacoka tonyo guthaka game niwe mundu umekete miaka 26 niwe temba yakwa eko hana atia
agathaka muthako keigerio hau nwe na ng'aragu ekewe nwe na ng'aragu ande ciarugo no agurite irio ya jigiro irio hau ati jaya kura ndio marakara ulimu hapana eketekera agakora ndesiere jakatera thank you Maragana tukambira kwale kama kawaida wae no nginya tumaniririe no nginya tukinanirie hakuna muji perfect bwana ndio sana na gotire kapo perfect kira kiratheria gwakwa teke kiratheria gwaku na kira kiratheria gwaku teke kiratheria gwakwa ya nago kiraniriria na mutige kunoa bwana ndio sana tiga kunoa tondu nayo na mawoje urona mwire toko gatere I did a husband caring, loving, understanding. Thank you. Those are very good quality. And I say, Hayako, you get caring, understanding, loving. Are you loving? Are you caring? Are you understanding? That's a question. Kila hana no kidogo gani? Donge ukala kama stress makuna ndio kana mako. Na wewe na character unaenda na nini kuna character ndena una mtu murume ndio kwa na character si yake nasi. Karibu ushuko kwa brother ndakwira. Usia mungu ragameti agacokia. Ndĩrenda gũkwĩra mahota kũrumana na mũtumia wake ũre. Tondũ iye irarekio thĩinĩ wa kũnyero. Na nĩ mũtungatĩri na nĩ neighbor. Ndĩraga shughuli cia kũthiĩ. Kwanza mambe marĩkie bare. Na andũ acio maroha. Paka sai wako pamoja. Lakini kila kuga atĩrĩrĩ. Kunoga I know it's very easy. Mundu kunoga. Ungegeria gutindeka maundu. Makaga kuthina njĩra ya gĩrĩire. Sometimes we have the tendency of giving up. Namwira andu akameno ACK. Tigai kunoga ni gwaka kanitha wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kule hindi ngoka guku mwakite ngoroba ya kisasa. Bwana asifiwe sana. Meito matena kuwa marakire kanitha wa ACK gicana wa milioni 34. Naso ni andu makwendia mbembe na mboco. Matehana tini. Inyu no mwaka kathitu ya milioni gana rimwe. Muterera kugamira. Amathamu mambira gwika basa ikumako. Ikuma kuinui. Tigai kunoga gutire pesa nyingi na gutire pesa nini. Bidii yako itafanya kazi ya Mungu itendeke. Na mbele kitu kimoja kile Ibrahim akafatana. Ni kuruwa na kigongona. Bwana sasa. Ndio pastor ole ma atwira aruthe ngiri magana matano niketha makire ngai kigongona yikurura ciana ciake uciarwa wa mbere nginya roikumi na wenda kahinda karia wagire kurugamia kigongona niketha kiruagirire family yake tondu magongona ni migana thini wa dunia ni mere kigongona kia ngoma na kigongona kia ngai na andu aria mekwa ngoma matathakaga na magongona mao tondu andu aria mathiaga ikamba na mbere kugira miti ya biathara ndigo guko ndungari twarago yago ogwo enjero ya matatu ekadi na kimya kirima ithiukaga ni mundu mo niketha yo kabarabara ioneana wewe watiriri hutangirie mwe twake kanitha wa ngai niketha kigongona giki gikurwagirire uigete biathara ya mundu tocio na mundu arahuthira magongona amatoragira sacrifice ni egukuhota thini wa biathara na ni egukweheria thini wa biathara tondu na kigongona no wage na kigongona ni kirikuruagira na kigongona kia ngai ni more superior than yake ngoma pigia bara makofi kama unaamini na tukia ugaga na magongona ni undu wa magongona ma Abraham kigongona leke because God is a God of covenant and God of sacrifice ndende hende mwathuri wenda mbesa timahoya duta maombi siko pesa ate tuthiome muno tukwigire moko tugiko hakaga magutoge pesa ni maheni principle ya ngai if you deposit you can withdraw if you deposit you can withdraw
hea nagai na inyuĩ nĩ mũkaheagwo o gĩthimo kĩrĩa mũthimĩirwo nĩkĩo andũ marĩcokagia ithũri-inĩ cianyu gĩkinyĩirwo na gĩgekate gĩkembembana tondũ cia kũhoya maũndũ ma finances. It's not about prayer, it's about giving. Na nĩkĩo ona mũhĩndĩ agĩsucceed thĩinĩ wa business ciake tondũ mũhĩndĩ onakorwo nĩ arahoya ngoma, principle ya giving it operates across. Agora mĩgate iria agekĩra ngari-inĩ rũcinĩ, cokora ciothe cia Nairobi rũcinĩ ikahe mũndũ mũgate nĩ iria, mũgate nĩ iria, mũgate nĩ iria, mũgate nĩ iria, mũgate nĩ iria. Mũhĩndĩ agĩkwĩra Ngai gake ndangĩhingũra nduka ambe ongorerie gakai gake ona ũngĩkorwo wĩna milioni cigana ũmweterere. No wewe ũgakarithĩrie nĩ mathaa wewe umetuka telibi ndarama ya tualia kuvuka wewe. Hapana, we must give God time in our altar. Bwana asifiwe sana. Girekereria Dead Sea, etagwo Dead Sea nĩ ũndũ maĩ marĩa maingĩra matiumaga. Ona mũndũ atũraga nĩ kĩrĩa ararĩa tondũ nĩ arutaga. Bwana asifiwe sana. Aya. Dead Sea, it is Dead Sea because it is outlet. Ulia mathiĩte Israel. Na mwaka mũkuri ngũthiĩ tũrathiĩ na mwaka ũyũ korwo nĩ rarehe thĩna. Atĩ maĩ marĩa maingĩraga thĩinĩ wa Dead Sea matirĩ outlet. Maingĩra no gũkua makua. Why? Tondũ itirĩ outlet. Wewe ũrenda gũkorwo ona ithuĩ tũnyuire gacai rũcinĩ tũrarĩire ngima ira na matumbo no nginya tũthiĩ tũrute nĩgetha tũrĩige fresh. Tũngĩaga kũruta nĩ twakua. Tara mungu sumu na kumurera kutoka Dead Sea. Kana. Don't worry. Na kutoka Dead Sea. Para kale wana kutoka baada ya bora. Bwana sasa. Ndio principle. Nikimalizia kwa sababu ni siku ya kama. Dada kwa haya definition ya father. Baba. Mtu akiitwa baba ni kitu cha thamani. Mutumia wakwa eraga ciana ciakwa thiĩ mwĩre na mũtwarĩre baba wanyu resort form na mũmũtwarĩre school fees ona nĩ mbeca cigana eba makarehe na ciana ciakwa nĩ ciĩtĩkĩtie nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ gũtirĩ mũthenya ũkorwo mũndũ aranamera ndirĩ mbeca okaga ngamwĩra yo mambo nĩtangaria nĩkĩangaria na nambia bwana nĩ moka mwatharia baada ya gũcoka thukuru. Nake wakwa nĩ mwĩhokeku kuma baby class nginya university gũtirĩ mwana wakwa anaingatwo nĩ ũndũ wa school fees na ti ũndũ wa kanitha ti ũndũ wa Ngai. Bwana tu sana. Ngai nĩ arongoragia andũ ake. Father, who is a father? Andĩka rĩtwa father. Baba. Ndio akoti handũ mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ. Today we don't have father. Ndirenda gukinyithia muno nĩngũthiĩ gukinyithia ndarĩkia service nĩketha menye today we don't have father. Why? F stand for fulfilling. Baba nĩ mũndũ wa gukinyanĩria mabatara, fulfilling. Thĩinĩ wa nyumba baba akiwa na watoto kwanza mama watoto wanachezaga sana na mama. Watu ndio mtumia wa kwanza kana ciana ciake kiteni wa makamu wese nĩ gũkũrwo nakoya kanene ugeciria mara leo korwo ĩkũndũ kũu ndagĩka na nuthu gakora ndo nĩ kawaida no nĩ ndĩngera mũndũ wona mũndũ nĩ high school tondũ no gũthũke anytime no nĩ ndikĩrwo hata gĩtũmi but I am a disciplinarian. Kama utafanya mambo kienyeji nitayafanya hayo sawa sawa. Na hivi vijana kwa sababu si mayai tumekalia saa hii. Tandika mtoto, tiga kumuita ka baba. Tiga kumuita ka mami. Kale kunyoni mundu purodi, urathi borithi. Ni uroto unitie kiala. Ndago kania we. We. Ni timing ko. Mwana gatukuhana America. Mwana hura goneithe. Kana ni na kunyo. Ageta borithi. Hello. My father is abusing me. Nai goka. Tutasiareta nawe, tutareleta nawe, ideaga twao. Why? Our rights.
Unajua sasa tunataka freedom kubwa sana. Kama hii katiba Biblia, hii mambo ya Biblia nasikia wanawake, wanaume, ukijeta leo tuna rights. My life, my choice. But I want to tell you, your life is not your choice. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo hautafanya. Ndugu kakanidini nangu si yangu idade. Asi. Ndugu nyawe. Ndio watu wale mwana yule itu. Isi ni si yangu idade. Wale hapo igwari. Tukithio getha mbere na maxi swimming pool. Icio si yangu idade ndio si yangu kakanida. Todo. Ino life ile tuko ngalero kageno. Waja kiuno. Hapana. Tutaki serikali kama sasa ambayo imekuwa mbaya haieleweki kama ambayo ilikuwa ni ya Kibaki alizimukata. Kibaki akisema hivi leo lazima hivi hapana. Lazima kuwa na some dictatorship na some order ndio mambo iendelee. Bwana sio sana. Tunaelewana? Ona kadiri ni kama magoga. Ogo mwana ka keyboard na mwaga. Leo kama ndio mwana roko practice kuna kwa ngeli. Tutapenda ndio maru. Gakara mwana keyboardist na kwa kuna ndo aku have more practice kwa mwenda watu hili. Bwana sio sana. Because practice makes perfect. Amena mwathani twakorwo garugo ni urenda mehariria maundu naguo mucii afather no nginya ko mundu ena kihariro maundu-ini. Bwana asifiwe sana. The name father does not come just a father. Nikio wewe wako na baba shame gato Mr. Jen ni ndiye baba wa mbele. I am a father, really father. I give my children discipline of which Bibles allow. Bwana asifiwe sana. Maandiko nimetekete wekera mwana ke bokode no wathokia mwana ucio wata mwana ucio no ahonokia muturire wake. Amen. Tunaelewana? No andu matige konoga ni gwika wega. Father, twende. F for feeling. Baba ni mundu for feeling. When I'm in the house, I compliment my wife. And also I compliment the responsibility ya maundu mengi ekaho ni father. Number 2, A. Father, A stands for ability. Modeno nginya korena ability. Ya gutara ciana, gukuma na gukania na gutongoria na kuonania. Tio koro wewe mundu lazy na naenda ciana ciaku itweke ciana ila kio. That one it cannot work. Principle ya maundu itewakaga uri andu mareciria. Wongeikia principle of gravity, wongeikia kendo iguru no nginya gicokere. Wewe wenda gukoro we baba ukinyeneri thini wa nyumba yako no nginya wonane na mitugo. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Number 2 and number 3 it is T. T stand for trust. Koro we baba mundu mweokeku. Mtu ambaye unaaminika, ukiambia watoto wako kitu inafanyika. Many times mimi nimefundisha watoto wangu niambie hata kama ni mbaya uniambie ukweli. Bwana asifiwe sana. Jirama atendelea sigi magana mere mako ora bana no rukajeona na sigi magana mere mako bikogora no gina to go diurena de bana ora taruno ni mwana si university na leo ramba nyakudi kudu kunge kwara twale kanile na mauru ni mere responsibility yako gombora nyumba goya hiyo wenda raha ni ukatho kuma mesa cia kucia raha no muthenya wa mande kwa kinya ni njore gwaku ni gukurio kiumia kiu ni gukunyuo na nyumba yaku ni irihago. I take that responsibility fully. Na ikifika na mwambia siku fulani nitakutumia. Na wakati ule nimemwambia ameambia landlord baba atatu. I make my effort paka nione nimetuma. So mtoto wangu nikimwambia ni kesho hapo na trust itakamilika. Bwana asifiwe sana. Tukataka mundu akoherega wahe ya mwana kwanza we mundu mugima ubuzi ndo likaragira. Kama hende mundu mugima ndo kahereka. Totokana na wasora dadi uniambia namna gani utanunulia baiskeli na mpaka sai kama uweze kununua baiskeli kandi hauwezi kununua baiskeli. Kada kupeleka wapi? Ukisema hauwezi. Kuna mahali wacha uongo nyingine ambaye haina adabu. Nakuta mtu ameshika simu. Hata weko dene yogie gukora ikomi weke mahitia ukimahara national orakora mundu ria aranywa sai mukawi na kwethele iro agaconoka ikuta kwa gikira ruguru wagite tondu arige kuga atiri ndire lesho de goku de lesho noe dogo renda utingihoteka trust niambie kweli
nikwambie kweli. Amen. Number 2 and number 3. H. Father, be humane, sympathetic. Musiari wona mwana ni arafil. Ndugatuike ngati ati koro wina kindu kingehota huruma ya mzazi. Sometimes unakuta wazazi, nimeona mzazi fulani mtoto wake alishika mimba msichana kwa hiyo wakati wa corona. And this thing are there. Kedu karana heduni mwana karage ya idara ero nejina atriga wangalia ngalia le mama ni ala yo kumwirate ika ngania ala hedu nani kumwirate idara wangalia jerry ni muritu ate wewe ate tona muritu da tona muthuri aria me pride ya family adora me iyo gwa mundu ego mwana wake ni muritu ari gwa pande uyo ndake ciara agakate ciara arathondeka njira mutumia. Sometimes women they are very good. Ni makombe na sensitivity very vital in our family. Mutumia rera mutumia tuli ida waranyia todo nganya ni murituri ya gutiyo ndungiuka ale gutweka te murituri toi kama amepata etekera do wakwa nini mutokio na kale mudara kirago sokio na kale ara gutweka human ara gutweka sympathetic ara mwana ara tola dagitari atare qualified na maundu ma abortion ara ni handike dagitari ara desa mwana ara desa uterus keire tugake kara breed ona mwana othe mara iretu arakwa na mwana arakwa tondu father niaga gutweka human na father niaga gutweka sympathetic. Tara mundu sumu ina kamwire kwi mahiti amekikaga kamwire kwi mahiti amekikaga umameragia ebe kangezaliwa kale katoto na msichana aendelee na maisha ajui ni nani huyu na hakuna mtoto wa bahati mbaya. Bwana Yesu sana. Kutire mwana wa bahati mbaya ona kopoleka nero kutire mwana wa bahati mbaya na tunike kuchoka kwa sababu ni kwa kutire mwana osho osho musiari arataire mwana eko turo abule mabone mutumia wake ginya maakua na ni andu masela sigana iyo kaire tu wake gakua ni uno wa baba kwa gutweka human na sympathetic. Empowering. Tweka mundu wa encourage mwana wako maundu maria agirine gwika ona wona etheria mutungate ni angiririe muno ha adirikania hindi mwe twahoyaga mutumia wakwa ciana citu igeka igarane ginya tuha pastor niketha mwana nyite grade ile ciagirire athie university. Sometimes you pray no ite apenaga tukihoya mwana mutumia our second born. First born here kite wega to run B+. New second born ni more motivated than first born to nike mundu outgoing na kimundu mundu ena maundu ABC ndiriwo na kiaria ruga ni ndina kushikia tu tukihoya mwana mutumia kwanza muthenya cyo wake garani wahora ngina thimu tukamenya kile subject ile kwere kigara ndio kiumo mwana katwiraga dadi mimi nashika au kama si ni minus. Wewe ni atware ya ngoro sito in high expectation. Tondu wewe ukejira ni ukuthire iro nduno Bibi akegera ndio kabire gutangatho ndacito ciyurite bai 20 bit. Hey. Ndatumite message nyingi. Atware mandire 20 bobu nyingi muno ciako. Tondu ndatumana matraso. Ndiria yacokire Michael Tai Kinwa
C minus. Tokera na mtumia. Mwanake akiuma Petro bake ye akipita bake bake crash. Ndio kwenda kulia. Ndio kwenda kunywa. Toro ni akunyita grade. Ile si agiri. Empowering. Ageuka ngimwira grade C minus ni nzuri sana. Si mbaya. Ndio kuna expectation. Akija hapa tadi nataka kurudia. Hii grade C yangu. Serious. Haina mwana. Witoke thukuru. Njega. Githie ngiari na principal. Kamwiro boys. Gere ha school fees ya mwaka mugima 64,400 asokere. Agesokera. Leo kana tuna uko ni kusoma tunasoma. Kule tulikuwa ni kucheza. Eko le generali kia. Tukikia nike agepandisha borani tukiye. Omakile. Yutu twetagirira ina mwana kiumire ndarĩti-inĩ kana hakatangatho TV-inĩ tondũ kũrĩa mararĩ gũthaka marathakaga no to make the long shot the long story short agĩcokera kĩgeranio agĩka hĩndĩ ya gũtangatho anxiety no ĩrĩ nĩguo nĩacokera mwaka ni wora ume gũcokera tondu grade C minus yake ni kana B kana A minus na it is true waro ability ya maundu marĩa akari ona mathabu ndio mundu ni aroga at least genesis ya maundu ma urene ukona koroti goko biari ni watu kana C minus yake kera ni kianiro Get to my SMS, get to my SMS. Hey, you can get Michael Tyke you are D. Da minera na seke. Get kufi na dei nenge soka nge sokia nanja. Toro da ta kuhura mundu ikobi. One. But as a father, empowering. Giona mwana kile atoka very discouraged. Kabisa ni atoka confused. Kwa sababu A minus yoka C minus, kuma C minus, wale tu ikrokiete ndi, yu tu ebi, tongi umadi, wale E. Yuke mwana mwana brother, my son. Kabisa vile umeniambia, huko ni kucheza mlikuwa mnacheza, ni kusoma mlikuwa sasa ni kusoma mnasoma. Sasa, there is something very wrong. We have to be realistic. But the thing is now, I am not ready again for you to repeat. Take the certificate of C minus. I look for you for a college. You do whatever that you desire. Na nataka kuambia nilipomleta kwa college ya diploma. Akafanya IT. He was the best in the class. He was the best. Sahi sasa anaingia Jomo Kenyatta in that area. Tutiraho ya mahoya macio makwĩhinga. Nikenda athiringi tondũ nyamũ nĩ iretwara tondũ ũrĩ ũraini yake. Bwana sasa sana. Game empower. Gĩcono kwa kĩu ena certificate cigana. Rĩu athuri alingagira yaki. Kala. But I empowered them. Rĩu atleast laini ya oete nĩ egũtogora mũciari no nginya we empower mwana waku. Bwana sana. Ya mwisho. Father. Little father. So it's not just a thing ya wetana of father. Ni kitu kiko na maana. Resourceful. Mtu ambaye unatoa kwa sababu ya mtoto. Mtoto alikwambia anataka kufanya kitu fulani, support yeye. Bwana sana. Huta na kotire kendo ungeona utakoruta. Bwana sana. Tunaelewana? Nikimalizia na narudia the excellent wife ako katika Proverbs 31:10. Hao wanapelekana pamoja na caring father. Nani kina kuwa 3? Fulfilling, ability, trust, humane or sympathetic, empowering or resourceful.
niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai na nĩgĩketea ndikanoge ona gwĩkĩra ciana ciakwa hinya nĩtũhũre Jesũ gĩkĩro. Amen. Nĩgetha gakĩrĩkia kĩhunjio gĩakwa ngarĩkia na toni ĩno tara mũndũ ũcio mwĩna ta mũrore tĩndĩ ũrarorera mũndũ ũcio mwĩna ndĩrera mwĩre maũndũ maya ta mwĩre atĩrĩrĩ mwĩre nĩ wega kuona na kũigua na nĩ wega kwaga kũnoga. Mwĩre ningĩ nĩ wega kwaga kũnoga maũndũ-inĩ me mothe tondũ waga kũnoga nĩ ũkagetha kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩtũhũrĩre Jesũ witũ thĩinĩ. May the Lord bless you and may the Lord do you good. So guoko gwaku ngũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai we ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa athuri na atumia airĩtu na anake ona ciana arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre mangĩnogia mũndũ, family, biathara, mawĩra ona mĩtũũrĩre itũ ya o mũthenya o mũthenya. Ndahoya Ngai wĩtĩkĩre kũrenew their strength na nĩgetha kahinda karĩa gakinya Mwathani kagĩrĩire ũgatuĩka wa gũfulfill maũndũ marĩa mana desire korwo mena mũthenya wa mũtũũrĩre. Andũ aya ndamathĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩrĩte ũtaũku wao thĩinĩ wa biathara ciao, mĩciĩ yao ona mawĩra-inĩ mao. Ĩtĩkĩra kũmahe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ mao. Ĩwe to ugire Mwathani rĩrĩa tũkarathima nĩ makarathima na arĩa kĩrĩa kĩrathimo kwa Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu marogacĩra marotherema ona kahinda gaka karitũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarĩithia kũrĩa kwĩna nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũguo. Kĩrĩa gĩothe mareka mĩtũũrĩre yao gĩtuĩke gĩa gũtherema thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twahoya twĩtĩkia. Amen. Mũrathime nĩ Ngai, ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa athuri a kanitha, ndacokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũnjĩtĩkĩria gũka thĩinĩ wa pulpit ĩno rĩngĩ kũhunjia mwaka-inĩ wa 2020, mwaka mũritũ no tũũtoria. Bwana asifiwe sana. Twagwĩka atĩ twaga kũnoga ona mũndũ ũcio mwĩra kĩmwe ndũkanoge. 2020 nĩ ĩgũthira ona korona no ĩgũthira na mũtũũrĩre ũthiĩ na mbere. Amen. May the Lord bless you.